Muthee atuĩrire hwaĩ-inĩ mũthenya ũmwe tũkĩrĩa irio agĩtwĩra ona rĩrĩa marĩ gĩcagi-rĩ, he tũtarũ mathondekaga na nĩ twageraga maĩ-inĩ na tũtiarikagĩra. Rĩu akiuga nĩ ekũgeria one. Na akĩ design na ĩkĩagĩra. Itarara ndĩ thumu, no nĩ kwa akonstriktaga, agakũrũma, agagũthiũrũrũkia, agakũhihinya, watiga kũhĩa, agakũmeria. Ũyũ nake arĩaga kĩ? Rĩu size ĩno no ĩrĩire kĩndũ ta mbũkũ.